kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũmakaribisha mũthĩ tũraria ririkana kiumia gĩkĩ nĩ gĩa Valentine na koguo nĩ tũgũkorwo pre-Valentine nĩgetha tũcire maigana ona tũmenya Valentine nĩ kĩ arume monaga Valentine kĩ na nĩ yao atumia the same kana anake na airĩtu Valentine yagĩrĩirwo nĩ kũhĩmbĩrio mũno no cio kuithagio mũrigo mũnene wa Valentine nĩcio ciũria iria ndĩ nacio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana Mr. Mumenya na Jane. Mumenya, asante sana. Thank you muno Baruthi. Yes, twakugeithia wĩ mwega. ndagithĩka mũno. Na hope ni ureka ma press up ni ũndũ wa Valentine. Na tũgũkĩmenya kana warĩ no rĩ tũkwanjia ũguo warĩ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka na rĩu ndũngĩgĩkorwo ũreharĩrĩria na wĩ wiki rĩu handũ to nginya ũtinde ũkĩharĩrĩria kũringana na ũrĩa gũikaire na kũringana na ũrĩa ũrakua Valentine nĩ twanjia kũmenya mwena ũrĩa ũrĩ no ũkorwo wĩ wiki rĩu rĩ ũkĩmĩharĩria haki tondũ Valentine nĩ hau basi watũrehe kiuria-inĩ kĩega mũno na thengiũ mũno aingĩ nĩ tuoka twĩna thayũ Jesu atũrĩithĩtie na agatũmenyerera tũkoretwo twĩna wiki njega na nĩkĩo tuoka nĩgetha tũrunge cia wendo o rĩu ũhana tarĩ hĩndĩ ũcuhĩrĩire nĩgetha twaranĩrie mũthikĩrĩria karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Kĩgoco FM nĩgetha tũhote kwaria ciĩgiĩ wendo. Okay, karibu sana Jane. Baruthi kũhana atĩa? Nĩ mwega mũno. Woneka ũhoro ũcio wa Valentine nĩ ũragwaka ũgacanjamũkĩra ti mũno ona nokĩo ũroria ũhoro wa ma press up ndacoka ndarigwo kekoragwo ĩ mbara maũndũ maya moka mahana tarĩ mbara na nĩ matigaga ta rĩu wiki ĩno kwĩna thĩna mũingĩ mũno ũndũ he mũndũ ũraragĩria mũndũ fulani tene akwa nĩ arachati mũno no kuma last week chat irambia kũnyihanyiha kũingĩhaga kĩũrio ta kenda kũrio nĩ ma ũcio no kũu nĩ ũmwendaga no rĩu rĩ haha rĩ wagwatwara Ihua rĩ na nĩ ũkoretwo ũkĩaria nake mũno rĩ nĩ akeyũria kĩũria ũguo nĩ kũrĩ judgment cituagwo mũthenya wa Valentine ũguo no nginya ũkĩnyihanyihie chat nĩgetha mũndũ eciria gũkuoyo mũndũ wa kawaida atige kũrehe ma interest make hau. Okay, ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM na nĩ ndĩreciria wĩ hau nĩgetha tũrunge ciĩgiĩ wendo no mũthĩ nĩ ciabatithio tondũ tũraciĩta Valentine pre-Valentine na nĩgetha tuone nĩ atĩa gũgũthiĩ nĩ atĩa gũgũikara nĩ ma press up mau kana nĩkĩ nĩ gũtua mahũa nĩ atĩa nĩ tũkũmenya nĩ atĩa tũkĩrĩkĩrĩria tondũ o thaa ici kwĩna pre-Valentine kwĩna kũndũ kũraugwo mbu. Oh yes. Nĩ tondũ wa kiugo Valentine na nĩ tondũ wa kuga nĩ njũĩ kũrĩa ũroretie Valentine rĩu tũmenye nĩ ndũ ĩno ona nĩ ndĩkĩtie kũmenya kũringana na research iria njĩkĩte kũratuĩka kũrĩ andũ magũraga ihũa makĩria ma rĩmwe nĩ ũndũ wa kũ-avoid ciũria mekwendwo mahũa mau mathondekagwo maiganĩire rĩu angĩgakinya gwake rĩ nĩ aheanaga niĩ ndigane na ndeto icio tondũ nĩ ciakinyanĩrio no nĩ kũratuĩka kũrĩ andũ monekaga makĩgũra mahũa maingĩ na matingĩtwarĩrwo mũndũ ũmwe you know nawe wĩ mũndũ nĩ ũkũiyũria mahũa macio mothe rĩ wĩ mwendia ũkarigwo agũra maingĩ ũũ nĩkĩ actually nĩ ndĩrahoya endia kĩa kwenderia mũndũ makĩria ma ihũa rĩmwe agũgĩthiĩ agũre harĩ ũcio mwendia othe mangĩigua rĩ mwendia biũ ngũgũra hithe rĩmwe thiĩ harĩ ũcio ũngĩ hithe rĩngĩ Kiurauga ona korwo mũndũ wahata mothe rĩ ahate mothe rĩ kata gĩkeno kĩa mwendia guthũkĩre mangĩ Valentine nĩ ndũ na yokire yagĩrĩirwo nĩ gũtambũrwo no haswa tondũ ũkoraga arũme nĩo marakuithio mũrigo ũyũ no mbere ndatombe tumenye Valentine nĩ ndũ na yagĩrĩirwo nĩ gũkũngũĩrwo atĩa ndĩreciria Valentine rĩ okay Africans nĩ tũrĩ kamũtugo kau mũno gakwa adopt tũmaũndũ twa kuma na nja na tondũ nĩ culture ya western by the way no gra mahũa marĩa marĩmagwo mũno gũkũ Kenya na kambuni ici cia mahũa mendagio na nja tondũ na nja rĩ mahũa rĩ nĩ maminaga maũndũ maingĩ mũno ona mũndũ kũheo tu kĩheo kĩa mahũa nĩ ũkoraga nginya mũndũ wĩ mũrwaru gĩtanda-inĩ na ti atĩ mena ndũgũ kana kĩ no nĩ tondũ nĩ moyaine na mũndũ ũkora nĩ atwarĩrwo mahũa ĩta njĩra atĩrĩrĩ erorera mahũa marĩa rĩ meciria make nĩ mekũhorera so ithuĩ Africans rĩ tũkĩiga rĩu ũndũ ũcio tũkĩoerera ũndũ ũcio
no kihana ithuĩ nĩ twanjaga kũgokĩrĩu nĩ Valentine ũguo ti ũndũ umanĩte na Mũafrika nĩ mũndũ kuma na nja tũkaũgũra ũguo rĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũ misuse-aga tondũ tũtiũĩ hasa maana ya ũndũ ũcio yes. Niĩ no njuge ũndũ ũngĩ Baruthi, njuge Valentine o toguo twerwo yanjirie thĩ cia nja, thĩ cia kũraihu, na originally yanjirie bũrũri wa Rome, Roman na kũu Rome. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mambĩrĩrie nyamũ ĩyo ĩtagwo Valentine, gũtuĩkaga nĩ research yekirwo, gũgĩkorwo mũthenya ũcio nĩguo kwarĩ na tũkũmĩta atĩa, kwarĩ na kuonana kwa men and women kwa ũingĩ mũthenya ũcio, koguo ĩkĩambĩrĩria ĩta ũndũ marĩ celebrate-aga ũrĩa wonekire rĩngĩ nginya nyamũ ya anga na ya Mundurume nĩ cioka hamwe, athuri na atumia kĩndũ kĩa mũthemba ũcio, koguo nĩ kĩũndũ kĩanjirie kinya kĩna guoya gũgĩkwo research gũkĩoneka mũthenya ũcio mid February, ona mauga nĩ mid February, gũtiamenyekanaga nĩ mweri cigana, mid February magĩkora nĩguo nyamũ ciamĩtire mũno na ĩgĩtuo holiday. Koguo ithuĩ twa-adaptire kĩũndũ nginya tũtaramenya nĩ nakũ kĩaumĩte. Ũguo no tũrĩa tũrĩaga thaa mũgwanja tondũ twakorire gũkĩrĩo thaa mũgwanja, ũgakora nĩ twanji ta rĩu yambirie gũcelebrate ndĩ mũgĩ ndĩ kũndũ keca gũkĩrwo umuthi nĩguo nyamũ cionanire igĩrĩ na ithuĩ tũkuonana na Mwathani witũ keca umuthi tũkũrara twĩ keca. Koguo nyamũ ĩyo yanjia tũrĩ anene, onawe wĩ kanini ndwamĩũĩ na ndiramenya ũkĩmĩ-celebrate-aga atĩa, no ũma nĩ atĩ ti kĩndũ kĩarĩ kuo. Cũcũ matiũĩ nĩ ndũ ĩyo ĩtagwo Valentine. No wagĩrĩirwo nĩ gũ-celebrate Valentine. Valentine nĩ batiĩ o toguo twakĩkorire nĩ kũrĩagwo ranji na supper na breakfast na tũkĩ-adapt-rĩ, ĩbatiĩ gũgĩ-celebrate-wo nĩ andũ othe, no gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩkua mũrigo gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Couples yagĩrĩire gũ-celebrate-wo nĩ couple. Haha tũtirarĩria rĩngĩ andũ ethĩ. Na niĩ no njuge Valentine yakwa na njĩra ya mwanya, njuge niĩ no ningĩrĩrie couples, no ningĩrĩrie andũ arĩa mahikanĩtie, metĩkĩre kuma January 1 nginya December 31 ĩgakoragwo ĩ Valentine. But we are very busy. No, kĩrĩa gĩatũmire wendane na mwendwa waku-rĩ, although ndũrĩ, although no ũrĩgĩa no ũrĩrĩ, although nĩ tarĩ na ndũramenyeka press up nĩ cia mũna kũroretie-rĩ, kĩrĩa gĩatũmire mũno mũhikanie-rĩ nĩ tondũ wa wendo. Niĩ ingiuga wendo ũapply kuma January 1 kinya December 31. Twa-apply kĩndũ tũreta Valentine yakwa to mweri 14. Nĩ ngenagĩrĩra kĩhiko gĩakwa, ona kĩhiko gĩakwa no gĩtũme andũ ethĩ mahikanie nĩ tondũ nĩ marerirĩria kĩhiko gĩakwa. No kũngĩtuĩka tũrĩetagĩrĩra Valentine ndona mĩciĩ gĩthira. Mũmenye nĩ kwĩna ũndũ tũngĩkĩka mũthenya, tondũ nĩ ta kuga rĩu Christmas na tũgĩkũngũagĩria mũthenya Okay, ndĩrenda gwĩciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ sign ya kuonania wendo-rĩ, o toguo Jane arauga-rĩ, wendo-rĩ tũbatiĩ kuonania o mũthenya tondũ nĩ ũndũ very funny Baruthi, ũgĩkora andũ mataririkanaga mũthenya ũrĩa mahikanirie, angĩ nginya nĩ kĩhiko gĩa kanitha mekĩte, no matiririkanaga mũthenya ũcio ũkinyaga ũkahĩtũka matekũririkana. No rĩu hĩndĩ ĩno ya Valentine nĩ ũrakora magianĩte mũno, wendo na ngũrĩra ihũa, no mũthenya ũrĩa wa wendo harĩa wanyu wanyitithanĩirio-rĩ nginya mũtiririkanaga. Ũguo-rĩ handũ ha gwĩkaga ũndũ tu nĩgetha muoneke nĩ mweka-rĩ, tondũ andũ arĩa angĩ nĩ moneka makĩgũra mahũa rĩu ũgũre-rĩ, na nĩ biũ kũrĩ andũ thaa icio na matararanĩria, no mũthenya ũcio mũndũ nĩ akeringĩrĩria tu oneke nĩ atwara ihũa for sure. Nĩma ũndũ ũcio ũreka-rĩ nĩ ũronania wendo. Mĩthenya ĩno ĩngĩ after 14th-rĩ, 15th gwakwa kũhana atĩa mũciĩ ũcio, ngundira mateke igathio kawaida, irumi igathio kawaida, tondũ ũhoro nĩ wĩkagwo no karehe ũgarũrũku-rĩ, atĩ twerorera ihũa rĩu ũguo tũkaadimaya wendo witũ na tũkaũcokia ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria-rĩ, ũngĩrĩ mwega mũno. No atĩrĩrĩ after 14th-rĩ gũthiaga atĩ. But let me ask, ũngĩkora andũ atũgwĩta thũngũ-rĩ, na ngwĩciria ũndũ ũcio wakĩambire kũrĩ Western culture, athũngũ nĩ tuonaga ta mekĩrĩire wendo mũno gũkĩra Africans. Ndikana kuona ũguo. Nĩguo. Ũgwĩciria gĩtũmi nĩkĩ gĩtũmaga mũthũngũ mũthĩ ũyũ twamũrora tũkageria kũmũkobia maũndũ maingĩ, including wendo. Ngĩrora athũngũ aingĩ nĩ monanagia wendo gũkĩra ũrĩa Africans they are ever busy.
tondu majority ao ri wendo wao nona ihua riu uguo rikaraga kahinda kanini rikahoha ona wendo wao uhana ihua riu fresh ukoragwo wi wa kahinda kanini uka fade kana ukahoha na agakorwo na mwambiririo ungi muritu muno wina hinya muingi muno akahota kwenda mundu ungi ningi kwa ihinda na matire thina ni mendanaga kwa ihinda ona ria miaka iri no ngithima ona Africans ri ona ni moi kwendana kwa ihinda no hoka ma crisis kurera ciana ngaki wendo hau niho wanjagia ki guthie thi no muthungu atigagira ni agute na ni ahiki ungi Oguo mendanaga na ihenya noguo matiganaga na ruga no mo Africa ona haha wendo wahana kiro wa China muno mendana muno ri ona riria kwa runda ri ni ukoraga andu acio no majority no meringanagiriria tondu twakire oku nginya hindi ya shosho witu no akoraga no mareringaniriria o akirihagwo o akiugaga ndwiri gakunogora akahurwo no ugakora ni maraikara ku hamwe no muthungu onekage evergreen tondu ihua ria hohari nirio mwendwa wake ri ni aretha ihua ringi ningi akoneka ta evergreen no ti evergreen koguo ndukanehenie no wagiriirwo ni gukuithio murigo wa Valentine and we have to balance both genders na haha ni wega twarie ceraruku tondu wa riri ni ukuraga kuri andu mahinyiririkaga muno kimuhuko especially hindi ya Valentine na gukuithio mirigo engi itoika no mangikua ndirenda kugwetania ndirenda mwamba muge no waguo no gukuithio murigo na ni nguga ni ndeciria atiriri he hindi ngitwari haha tukiaria uhoro wa wendo na tukiuga no fati kwendana na no fatie kuonania wendo na tukiona na Mr. Mumenya haha akikampeinira muno atiriri ati ona mutumia ndafati kuina rwimbo rwa wendo ruinagwo ni mwanaume muthuri kana mwanake niwe ufatie kuina wendo na niwe ufatie kuonania wendo ako ni mutumia afati kwinyihia koguo kamurigo waka ka Valentine ndagikuwe wega. Thank you Mr. Mumenya reke riu na ithuĩ tũke haha riu gwatuĩka nĩ ithuĩ gũtirĩ na thĩna by the way we are always ready mutigure maua. Now the question is do you submit? Yes uria usubmitaga ri if you don't what do we do? Wona Noareherwo ri it means twinyihagia ndureke isaudi wega hindi no ya Valentine waga kahua ri ndukimuri mundu kaithenyiagia ona tiga kugura ihua mutumia tondu wendo fati gukorwo ukiona ni wendo ni umuthi ngikampeinira atumia matikagure mahua reke kada cithie street enda kugura matano ni agure we niwe ui endete andu igana na ithuĩ kwĩ mahua nginya ma 70 andu macoka nguthi kurora tariu ni tukuri value au ngidonire thiete supermarket yakagura acoka arume mamba gukunura riri nona price tag gukunura no riri ni tui bare mu ni kweheria ngamu iyo ri ni ri kwamba kururuka na handu honorirwo na ri compare thogora okay Mr. Mumenya twire ndo wa reciria atiriri okay murigo wa wendo ri ni wa mundurume tondu guo niguo Ngai ombite na ni mundume niwe waugire niwe wehingicire iyo riria korire mundu rugamite mbere yake akianja kuga ici ni nyama ciake na mahindi make ni kuga atia niwe waoire ikinya riu ria wendo na akiaria mbere uguo ri horo wa mahwa tondu kwaria ri is a sign of language ni kuonania uronania wendo na ni kwaria uraria ni ngwendete nduri thina ni umwe mwendo eho wa kwendwo ri eho na nikio tuoka tene toga ni pre-Valentine nigetha tuhariririe itanakinya nigetha ndukanae kwaga muthenya ucio ri tumundu tururamenya ni ufirite ri iwe muheo ndukiiguithania na muheani thiko itire ho ingiiguithania njoke thutha ucio ndiricuko thiko ni thiru cia kuiguithania cirio ho reke tugicirio ho we reke tuhuthire language ya Adam ambire kwaria ona atanamenya kana uyu ni ekumwenda kana ni ari nyihagia ni ari submitaga koguo ambire kuga ici ni nyama kuma nyama-ini ciakwa ru ni rubaru kuma baru-ini ciakwa we amborehe ihua mau mangitwaragiririe akagwe ona kana Adamu ne ohire na meario ri tu icio ni Adamu kiheo ri Baruthi ri kiheo kiheagwo mundu wikite wega
that is it, very good. Tondå nä kä heo ndä roka gå kå heri korwo å ngenetie athika create atmosphere njega ä ronania wendo tondå for sure hatirä bata goka gwä ka gå katuni ngå rehere ihua na matå tiraranä ria ona nginya wiki igä rä tå tiaranagä ria ndareheria wä rori må thenya å cio na waguo nä gwä two prize giving day ona ti Valentine tondå no nginya å korwo he å ndå wä kä te nä gå tugwo ratugwo reke ĩtwo Valentine tondũ gũtirĩ mũndũrũme ũngĩikara tarĩ na mũndũ mwendete na hĩndĩ ĩyo tondũ hena mũndũ ũrĩa mwendete rĩ twarĩra mũndũ ũcio ihũa mũtwarĩre yani nĩ language ĩrauma thĩinĩ waku ĩgoka in actions nona no ũngĩkorwo hihi wendete mamu wanyu ndũkĩmũtwarĩre ihũa gukira mutumia ucio waku no korwo wendete your sister ndukimutwarire ihua tondu ni language irauma thiini na nĩnjũĩ nĩ tũgũka hau nĩgetha tũrie atĩrĩrĩ nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtwarĩrwo ihũa tiga mwendwa nĩ tũgũka hau tondu no ũkore mũndũ rĩrĩ aiguaga tiga mamu wao mwendete agĩire mutumia ũtamwendete no we tondu wĩ mwanaume rĩ no ũhote gũ create kĩũndũ no ũhote kuga ici nĩ nyama kuma nyama-inĩ ciakwa no ture mutumia ucio waku atuĩke mwendwa tondu yes ni ukugura ihũa twarire mamu wanyu Baruthi no ndagatuĩka mutumia waku no cio ti wendo wa maumĩte thĩinĩ waku rĩu nĩ ihũa ona kaba ũkĩmũgũrĩire mũtu wa ngano no wage gũtuĩka nĩ ũndũ wa kwaga gũtwara ihũa yes uria kuri ni kuri riri roho wa gwicokia no cio umbitwo muno muno na ladies ni mecokagia muno ona no ukorwo ukimwikira maundu manene na ihũa riage no muiguithie umwire handu ha ihũa ri ndirakugurĩire ngari ndirakugurĩire broti ndugitigane na ihũa ria 50 angĩko ihũa ria 50 ndũngĩhota ri ndukimugurĩre kiea umwire nĩrĩo ihũa tondu haha ihũa harokĩra andũ arĩa hũthũ haha ihũa harokĩra mũndũ rĩrĩ rĩngĩ ona nĩagũrĩte ngari nĩagũrĩte kĩa nĩagũrĩte nyũmba akongerera ihũa no ũngĩkorwo nginya ndũrĩ na ngari ndũrĩ na kĩa ndũrĩ na gaburoti handũ kamũgũnda ndũkĩgũra ihũa rĩa kĩbaũ okay ndĩreciria atĩrĩrĩ mũndũ arora ihũa rĩrĩa kaheo tondu wahota kũreherwo mũthuka wa mbembe no wega no ihũa rĩa mbembe nĩ value nĩ kana rĩngĩ ũngĩathire okay tarĩ kwĩ andũ makagũra mahũa maya life nĩ kuonania wendo wao nĩ life nĩ ũrathi na mbere ũguo nĩ ũkarora ihũa rĩrĩa wareherwo niĩ kwanza nĩ ngarora mũno nĩ harĩ mahũa meho rĩgũkorwo rĩcangarũrũkĩte rĩcoke after some time rĩhohe nĩ wega kũgũra ihũa tarĩ ũgĩtwarĩra mũndũ no wega gũkĩrora ihũa ekũiga thikũ ĩmwe igĩrĩ kairaririkanĩte gũthi gũcũthĩrĩria rĩ rĩu no ũkĩomwĩre gatarĩ we waikara mũno ũtarĩ ũrathi kũrora nona wa rĩrarĩo rĩega no wega gũkĩrora ihũa rĩrĩ ona kaba ũthi na hau rũĩ-inĩ ũtue ihũa ũrĩohe na foil paper haha kĩanda ũrĩkĩre cuba ya soda ũmũtwarĩre ona kũhoha no message ngũkũmũria atĩrĩrĩ wendo ndũtũrahĩrĩ ciothe wĩ mũcanũku ĩyo nĩ language nĩ ũrĩ makua na mariũka yes nĩ ũrĩ makua na mariũka ũguo rĩrĩa wona rĩngĩ hohire rĩ ũkandehera ũngĩ ningĩ ũkongerera ũngĩ nĩgetha ihũa rĩgaikara rĩcanũke by the way ona kũhoha kũu wiki rĩ ta rĩu rĩrĩa mũndũ akareherwo ihũa rĩake rĩ okay nĩ kũrĩ andũ marĩkĩraga gacuba kena maĩ no wega kũrora rĩikaikara thikũ cigana the more ahoha na ihenya ũkamenya na wendo ũyũ wanyu harĩa ũkinyĩte rĩ ndũraikara wĩ mũruru hĩndĩ cio yes aya no ngiuge atĩrĩrĩ beside gũkorwo nĩ Valentine na kwĩna mahũa rĩ no wega gũikaraga andũ makĩgũranagĩra tũzawadi tondũ rĩu andũ aya Valentine marehaga mahũa Valentine no mangĩtũrehera na tũ weekend ta Wednesday gwĩtagwo nĩ ladies day ngagũrĩrwo ihũa nĩ ndĩrĩigua wega okay we nĩwe mwathani athurĩire ni na nĩoigĩte nĩwe ndũgakĩmwĩre kĩa hinya atĩ nĩ wega ũgĩthuthurie ndũgakĩrwo ũguo hinya nĩguo igĩte angĩkorwo igĩte niĩ rĩ ndigũkĩdispute nĩ wega onawe ũkĩrote nĩgetha ũkĩrwo ka ũgĩkĩrwo confirmation ndio confirm wona ndaroka kĩroto-inĩ rĩu wĩũrie kĩũria anyway ndũgathikĩrĩrie nĩ thaa 2 na ndagĩka 10 mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgoco FM
Wini magaje tengo Baruthi wa Thayu na Jane Mumenya na Mr Mumenya turaria cia Valentine. Kimbia giki ni kimbia kia wendo. Na muthenya wa Friday ni muthenya ugikorwo wetereirwo na njira nene. Ni muthenya uthangi ukuo uguo. Ni muthenya kuri andu makoragwo mautamburite muno na korwo watuiria gitumi ni ukuona daily ibangitwo muthenya ucio. Kwina event nyingi muno muthenya ucio na hwaini ucio. Riko Jane irokira handu horu muno. Nduru irakuwa weekend ngima. Oguo watora Ihua Friday, Saturday utware outing, Sunday mwethe handu mugiria supper after church. Oguo haha nita investment, nita kugura Baruthi. We haririe mwanake. Ina kibarua. Gatoba tucokerio ucio nguriti atiriri. Ati kana ndore mara date nĩ wega gutwaranira Ihua ni ndingiona ari uru tondu ura express undu uria wi thiini waku tondu ona tungimuhingiriria ringi Valentine iyo ingi goka ringi magakorwo maikanitie muno ndakiambia tware thaa ici wendo wi fresh tondu no Ihua. Okay, Mr. Mumenya hau ukuga atia? Okay, nĩ hega tondu ni ku express wendo no ni wega mundu amenyereka gwe mutego-ini. Yes. Tondu kahinda gaka kuri andu mariaga na miena iri. Of course. Na ni ugukora mundu umwe ena andu tatano maramuhe mahua. Na ni wega ni kugweta uguo tondu wari Jane. He mundu thaa icio tekutwarirwo Ihua. Oguo mundu ucio angikorwo ni mundu urenda tu kumuhingisha na Ihua. Mundu ucio kuna wi serious. No ngwiciria muthikiriria oria kiuria atiriri andu mareka atia mara date. Koguo hena ka process mathiete na ni ndauga atiriri ndaki express na Ihua tondu nakorwo twarigiriria ri ni maundu ni mathia macenjetie na generation iria ihao thaa ici ndungimwira ndagatwarire mwendo ucio wake Ihua ni akaririkanaga. What kind of a dating? Eto dating ni nyingi muno. You could be dating kindu kirari to marriage ngino korwo mwe courtship nitoguo ni ku emphasize how hard dating no wega kurora atiriri ni mwendo wa muthemba uriku uratwarira Ihua ni mwendo mukinyukitie makinya maiganona ni mwendo amenyekete nginya ni uramuhikia tutigagikore Ihua kwa mwanake kwa muiritu turigagwo Ihua na rio ria Valentine reuma nako tena reke nyongerere hau njuge atiriri kwina andu maguragira nginya family ciao mahua ugakora ta ithu riu ni twagurira ciana citu iria tuciarite mahua already ono cio no wendo twa express na njira ya muthemba ungi koguo no tuhote gutaura Valentine na njira nyingi kwi mundu ngiiguaga egwika undu kanitha-ini ni uri endete mwathani koguo tutige kurora tu na njira ya andu eri. Yes. Ona he mundu ngigua ni egutwara ni kugura tuirio tware children's home. Yes, ona kuri ungitwara Ihua rinene children's home na atware na mutu ni onania wendo uri endete ciana icio naki naguo tutigakirore mwena omwe na mwena ucio noguo tutindaga haha ningi tugitetera andu ni maruire ni maikaniria ni mekire atia kuri na Ihua ringi ungitwara rina value gukira Ihua ria wendo. Yes. Mr. Mumenya kuongerera ndirecia tari uri tari kuri aciari makorwo ringi matigitwo ni muciari umwe ugakora ringi baba wanyu ni atigirwo ni mamu wanyu na githima twini no wega guthie kuonia baba wanyu ucio wendo at least kumuonia Ihua riu ri ni rikumuririkania uhoro wa mwendwa wake kana ni mamu wanyu mwamuhe Ihua riu ria wendo ira mukimwe muthenya ni wa wendo na ni tuka gukuonia wendo o tore baba kuonagia wendo ona igiri tukwende ni tukwendete tondu wendo tigani hari andu maroraga makona ati tari o wendo wa ndugu ya andu aria mahikanitie ri korwo twa express wendo ri no tuthie kuraihu muno ni acio wendete muturire-ini waku ona no ukore kwi mundu ringi ni mundu wana gwikira wega muno muturire-ini waku uthie urute Ihua okay express wendo waku kuriwe tari ngatho kumira thank you ni nyonaga ura wanjikiire ngaigua wendo muingi muno ona no ndambure mundu ta Baruthi muno akikorwo na Ihua ria mwendwa wake na korwo na Ihua ria mundu ungi ta muciari gura mahua maingi nona hau tukwambiriria ha mahua na niho tukuga endia mahua pio we mwendia tondu urenderia ri no korwo ni a investite wendo wa andu aingi muno thiini wake heana mahua mau kuri andu aria wendete reke tutigo gukorwo tuna meciria ma andu aria makomanagia hamwe kana andu aria monanaga reke tukorwo na meciria ma ndanduku tukiaria uhoro wa wendo twende bururi witu twende society twende family citu twende makanitha maitu na twikire mahua ona ungithoma hindi ya tene ni gwakoragwo na kuiga ihiga
Ngai agagwikira undu ukaiga ihiga ria kiririkano hindi no ya Valentine ri tondu ni hindi ya wendo ri tutikeige mahiga ma kiririkano mahua ma kiririkano. Okay. Yes. Ni kuri maturagia bitterness ya kiririkano tondu ndonire ihua hindi ya Valentine. Yes. Turore mugwati maria mukanagia na Valentine dangers iria ciukaga ida mbere hindi kana thutha wa Valentine. Ungithoma thiini wa 1 Corinthians 13 ni aragia muno horo wa wendo ikauga wendo ni gukiraniriria wendo nduigaga mauru kiugo kia Ngai ni kiugaga atiriri wendo ria wa maari ndukoragwo na records nduri record ati hindi na wanjikire ona hindi na wanjikire ona koguo ungikora wina record umenye wendo waku ti mukinyaniru na wendo waku ti wa ma ona uingikorwo hiteirie mwendo wakwa atia ni ndirabatara ihua niki tondu kiugo kia Ngai ni kiramukania kuiga record ya uru. Yes. Ugono muko muhitanitie na mundu no ugure ihua. Yes. Na ricokie reconciliation nitagwa atia utiko hakana. Asa tiko hakana ni ku express weri arumeri gine turemagwo ni kuga sorry na ihua ri no riarie handu-ini ha kuga sorry ri ndehe ihua ukwire atiriri nie ni ngwende uguo riganirwo ni hau nduruna tokurio koreteririo Valentine na mahua matuire menderio na kioria mutwarirwo ri angiaga ugi ahiuhie kanua kauga akigithemba uguo riwe gutuma mundu uyu athie agoka Valentine ingi riu ri no kumenya atiriri mundu ni akuhe ihua athire nduka-ini agura papa siria kurehere ria mukire na ngatho no tige kwamba kuria ciuria nyingi kana muthuri arare mieri 6 nja ni acoka na arehe ihua ambe wa mukire ni kuga atiriri ni agia na handu riu angihota kwaria ndeto ciake na ni guthima kanire kwa mukiro na atumia ara memenyeretie muthuri kana kamurigo o haria kaigire haria gakoyo thiko 3 ciathira waya uko ihua ri kamurigo-ini kau kure tumia mahana uguo icoke yani yo alifika yo kamurigo-ini nawe kuwa ihua wega no rirehe uhane tora kneel down urikinyie na mukinyirio ria wagiriire kuria tumia matauraga thuri yao rihemuka rikare hau thiko 3 muthuri na ritiro uyu acokie ona tiga gucokia mutumia ndwimenyerere ihua riu ungireherwo urirege ritingiaga gwa gutwarwo riguthi kwa neighbor no gutigwo hau ni ritikore aguritwo na mbia na gutikage manegene tondu riu ri hari handu ukire tukiambiriria muthuri angigura makiria me ihua rimwe riwe mutumia ungiona waheo rimwe ri hangi matigara ri tige kwamba kuhiuha gutua cira matige ngari-ini andu hamoke marehe bana akowe na gakari matige kana no tige wacuria ona kaba marehe kaba mono metha-ini amatiga ngari-ini ndimakore riu hindi o ni egukira ona ni gukwanja gwetho indo ingi ngari-ini gwetho maundu maingi muno na ringi ihua ona kaba marehe ugi atiri the best one riria rithaka muno ni riaku riri ringi ni ria ng'ania riri ringi tondu hatiri undu murahithana kiki kingituma mahithwo ngari-ini ri we Baruthi gote gutemwo ni hari indo ingi tiga mahua tondu no kure muno watwarira mundu taito no still ni arenda riri ona okorwo hena taito yukanirie na kahua is it a must uneana ihua nigetha umenye tondu riri no uinuke na mutu wa ngima ringi ndwiriga kuinuka na mutu nio nduri wira ringi uinuke na mutu ni responsibility mutu asa ni kuri iheo ingi tari no utwarire mundu no utwarire mundu kiheo kia muthemba ungi to nginya giko kihua ona ungikindehera ibuku na niricore ihua hau iguru kindu kirari tina wendo by the way no nginya ibuku kana magazine irari uhoro wa wendo ni abata nginya gukira ihua riu rikuhoha rucini koguo ni tweterere nginya iheo cia muthemba ungi ni guthondeka tuheo nginya twa cuma twa ngirathi ikombe ukareherwo gakombe wi mucore hau Baruthi ukinywa cai wi onage koguo tutigakirore mwena o wa mahua tu ni kwa saingienda taito kana ngari andu taito ni ngienda taito
Andu matigatuike too demanding. Yes. Andu matigatuike too demanding. Maririkane turaumire January. December January. Asa. Na cukuru turatwarire ciana uguo ri. Ndugakidimandi nyingi muno. Mwendwa ndakambie kuganirwo maundu ma cukuru. Mwendwa ndakaganirwo December yari December. January irari January ni undu wa cukuru. Wendo ni uke wi wendo. Na ndukagemererio na undu ungi na ndukahithwo mathina-ini. Ona he undu ungienda mundu nginya ko nduri ihua na kwamukire uguo. Mundu no egurire. Mundu ne self love tari uri hega video kana nterendaga ati mundu wa akagathie akagura ihua agoka nario nyumba agacoka akoima nyumba akahinga murango akarikiria hau. Okay. Oy ne ko justify. Acha reke ire mwire. Kuri andu makao magereire ruo-ini runene muno. Kuri andu manonio ngero ni wendo. Manonio ngero riu akenda kuiganirithia atiriri ndi wa bata na ni ndiyendete ona okorwo ni amenire turu kuri andu matigagwo na mundu agatigwo kugiko kingi muno na agatiga wendo wake wanangwo ri mundu nake angicoka angiananga ndakona ena value no ni kuri andu monaga ona amenetwo ona okorwo ni anjikanirio ni gwikenia. And you know self love ona ni the best nduriri ni ukorwo na tari wi mundurume ni ugutiu turu ugereke ngure ngari ndigurire ndikenie muthenya uyu na ni ugukora ni wahota gwi value na ni ukugura kindu kina value nene ndurengere wona gukiri mundu rakimenya ona atindi agitwara gwakenda tambura guo ugune agure kana agakugura ndagoneka emwega. Depression ni amithemba mingi ne ogwiciria no part imwe ya depression ti wega kwihenia atiriri ati we wi mwendwa waku we yes no wikire maundu maingi no wigurire toguo rauga ngari no wigurire ona kaproti na wicokerie ngatho no ti wega kuingirani na maundu megie wendo ukiika we mwenyewe yani ati uregurira ihua we justify we endete ona tikaba ukigurira mundu ungiona we mutumia na tikaba ukigurira mamu wanyu ka cucu wanyu nigetha wone ni wa exchange rough tugire ati tukiambiriria bururi-ini wa romance tondu ni kuo horo ucio wambiriirie na patroni uria wakoragwo bururi ucio patroni wa wendo wa couples twasiumu nita chairman wa couples etagwo Valentine na niwe wa discovery na nikio yetithanirio nake Valentine Day ni mundu wetagwo guo by the way ti kindu ono ngi research ndungikora ate meaning ya Valentine ni mundu wetagwo koguo mundu ucio a discovery andu eri makiendana indo igiri ikiendana ti kindu kimwe gikienda asa ndungigurira ihua. Okay. Yes, no wigurire ngari no wike tondu no ti ihua. Mwambiriria wa undu ri ni ambagiriria na wandu ake makautwarithia. Uguo no wega twitikiria atiriri uri ambiririe na njira yake na muonere wake. No riri horo waumire ugikinya kuri andu ri ni uthiete riu theremete na njira nene riu no gakora to ari atumendaine maraheana. Yes, uguo ri ni tura extend wendo kuri andu angi. Yeah. Na point hiyo no wega to emphasize tondu gumundu kuga mwambiriria wa undu ri to urikia hahota guka uru muno no reke njuge o uria yatambire ri yauma romance ri yakorire aguruki igikora ngina depression igikora ngi na nikio gukora mundu akigurira ati ihua. Ugo no gatuge atiriri mukuguriri ri reke akorwo no gutura gurite nginya ukure ndugakirero Valentine ino. Okay, hana uturore muno twahota kuigura kamurango ukore riu andu ni mathie to extreme ni mauma nja ya uhoro riu akora muthuri hindi yo niguo agena kanya ga gutwarira gacungwa ihua tondu ni kuherania ni ria mamu wao riu reke nguire hario bara ciko ciehithite no haritu andu hautareke ni tu gaturikia tondu ni thikuria mamu wanyu kana ni areirwo iyo nyingi atiriri akuria mandu maua makwanda akihora thimu kiroko uria ihua ni rokire ona ni akuria ria kuhanda kana ririku ria kuhanda kana ria muthemba uriku. Okay, ni thaa 2:20 ni nyetuguka nigetha turikiriria ko wina kiuria uria kwetukira Kigongo FM Kenya kuria Twitter na Facebook kuguothe ona ngata kwera kuria WhatsApp kana kawaru njira yothe no uria kiuria nayo abo ndo igathiriri ati we Valentine na mitamburaga mahuba macio no tori ungethi ugure spinach ucio nake thutha. Okay.
Nĩ kũringana harĩa makinyanĩtie na wendo. Tondũ rĩrĩ oiga bata genio na Ihua njoke hati break nĩ rĩake. No he hĩndĩ ona ũngĩmũria he hĩndĩ ĩrĩa arĩ na value. Tarĩu ndeto ici tũraria haha rĩ ikinyagĩra andũ tofauti in a different way. Kũrĩ mũndũ arĩ gũkĩ Baruthi nĩ sawa na mũgwa mwari horo wa Ihua. Ũngĩmenya niĩ ndanarĩtwara na nga invest na njĩra nene no mũthĩ ũyũ twĩre njambagio ndionagwo ta ndĩ mũndũ ndatigire kĩrema itoĩ no gũka gũkĩhĩl. Nĩma. Rĩu na nĩkĩo tauga atĩrĩrĩ athome 1 Corinthians verse 1:13 chapter 13 aigue uhoro wa wendo nduigaga rekondi ya mauru na nigetha hotage kwenda mundu ri tondu ona tukiuge ona mundu angikua ri ithi Ngai ndakuheaga another chance ya kuhota gukorwo ni wendete mundu ungi nditiguo ugukora ni urenda mundu ungi na no umuhe ihua to nginya ugituri ati we nduri mundu wendete na ndwendete onao na aca gutingihotekeka. No ngeciria atĩrĩrĩ Baruthi Valentine ĩno rĩ rĩngĩ no ĩtige mĩciĩ ĩmwe na thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ gwĩciria mũthenya ũcio tu no gwa ngĩheo ihũa korwo andũ no merute ona kwaragia ciugo cia wendo ona kũgũraga tũkandi twa wendo to nginya wetere mũthenya ũrĩa ũigĩtwo kenagia mũndũ wakuo mũthenya mweri 15 waga ihũa tiga kũruta bunjo aca iganĩra angĩkorwo mũndũ waku nĩ akwendete rĩ ona agũkũrehera rĩ ũkĩũĩ nĩ akwendete ĩtondũ rĩrĩ gũtigatuĩke nĩ watho atĩ no nginya o mũciĩ ũtwarwo ihũa waga kũreherwo we nĩ wĩkaga nĩ wendetwo kũrĩ ũngĩreherwo nĩ ũmenye rĩrĩ ona ndareherwo atirĩ rĩrauga. Okay, tareke tũrore rĩrĩ ĩtondũ wendo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo covenant na tarĩu no ngorwo ndĩ haha mũndũ biũ no nyende kũhe Baruthi ihũa kana no nyende kuhe mundu ungi ihũa ni angenagia kana mutongoria fulani ni angenagia muno no ndimutwarire ihũa he kindu twitaga covenant maybe ni tungiahutia hau tondu mundu no akiuge ni egũkũrehera kana twitwo ni egũtwarira mundu fulani despite ukorwo hiye na mucii kana ndakiri no hario njire mwe kana ĩrĩa ngĩana gũteithia no rĩngĩ no agũteithia wone wĩra no ihũa rĩrĩ ũtanamũkĩra rĩ no wagu ni kwamba gũtarĩrio the real meaning ya rĩo ndũgakĩoe akorwo hena maundu mafuatanite by the way ni wega tugire ni language ya ku express wendo no ndoka ndirongoreirie ati ni ngwendete ri kenjuge ndakurehera ihũa rĩrĩ ni tondu wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ ndigagĩikare rĩngĩ ona wanjĩkire wega no rwendo wi rĩu koguo ndakune ihũa we ũgwĩciria ni wendo ndireka atĩa ndiracogotha koguo ĩtĩkĩrai gũtarĩria gĩtũmi kĩa mahũa marĩa mũkũgũranĩra onawe mwenda waku wa mutwarira ihũa ri itikira kumutarĩria ni makinyukia maigana mukinyukitie kinya ugakinyira ati no umugurire ki ihũa tiga kumutwarira kihũa tatumia ari angi mutwarire no mwire gitumi otondo Mr Mumenyeri mundu no kiage gukora aritijo igeriri munengere ngania but no wago ne kuoteritwo itondo kukunengera ihũa rititigagwo ni hau no nyambe ndege ihũa rititigagwo caria mundu nginya na makinya mutwarire nonaga uria thugu moi kuneana ihũa maneanaga ihũa by the way maturĩtie maru agakũnĩ ũguo enyihitie na agakwĩra ciugo cia wendo na agagũtarĩria gĩtũmi kĩa ihũa rĩu tiga gũtiga mahũa tarĩ kamũrigo rĩngĩ no wega tũrore ũguo agacĩra kau gerete nĩ kega ihũa rĩahota gũthũkia mĩciĩ ĩngĩ to tarĩu rĩ tuge nĩ mũndũ ũrenda kũhe Jane ihũa tondũ wondwa na mwĩka mwega na nĩ opposite sex nona opposite sex akinye ihũa rĩake mbere niĩ ndikinyĩtie rĩakwa ngore ihũa mũciĩ ũcio kamũira njeretheirwo no ũrehire na rimba rĩa kĩrĩ bara nĩ ĩgĩire igũrũ guo gatagatĩ-inĩ gaka rĩ twĩmenyere mahũa ona we ũrathiĩ kũheana menyera waga kuma mũciĩ ũcio ũtarĩ magego ũguo rĩ nĩ wega kũmenya nĩ ha na nũ ũrathiĩ kũhe ona harĩa ũraheanĩra rĩngĩ no ũhe mũndũ Baruthi tarĩu rĩngĩ ũhe ihũa harĩa ũkũhera rĩ reke tumenye ni ha tondu ringi wahota kuhe mundu akene na arite no nona ni rĩari meini ngoro-ini na rĩtikũrehe thĩna gwake kana uge atiriri rĩtũ nendehera na ndikũrĩa ndagari ngũthiĩ ndĩrĩte nyinuke message nĩ kinyire reke iturore kũrĩa tũraheanĩra angĩkorwo kwĩna ihũa urenda kuhe for example Baruthi
etha hari okumuhera nigetha message yakinya ri no aritarurange ona no umuhe kandi amithoma message yakinya no amitarurange tondu ringi ni amenya athi kwa mamu wao ri ahota kwirwo Baruthi kawe na atumia igana kwa mami wao kwa mwendwa wake tuge for example nino ni for example yes nituge ndareherwo ta matano tamaka jokeri hena ria mutumia nguite ni mutwarire maya mangiri ukuga maro macimenye no nginya ndimaige nyumba maikare kuo no riu ni nguhota gutariria ati uyu andeheire ni kina ngoima gwati ugutemu tondu okay meciria matumia moya atiriri ihua riheanagwo ni mundurume nona uguo ri ona kana ni mundurume ungi ukuheire undu wa na mwikari wathi nario mucii riuyo riheanirwo ni riuikaine niwe wagura hena mundu agurira koguo rora hari urahera mwendwa wakwa waku ihua muthikiriria nigetha arite bisemanya ngihoro Baruthi ndeto ici cimana cama na ndirahoya Valentine ino irehe gikeno micii na ndikae kurehe uruo wothe no ngimenya ni gukugia na uru tigana na ihua thioro uri uthia kawaida uguo ni ngimenya ni gukugia uru ngimenya ni gukugia uru tigana rio jikiria M-Pesa ndikurio ni wega gwithema uru no ngiona ukite urire na maguru ikia M-Pesa unjire atiriri jini riu ni ihua riaku wigurire utwene ni ndakugurira thank you no uthikiriria wa Kigosho FM ni twakena ni tondu akaida kau twakorwo na njendithirie athikiriria othe Valentine njega magi celebrate mweri 15 celebrate wega mweri 14 mu celebrate mwena ngai 14 15 16 tondu igako long weekend ni thiku ithatu cia Valentine mu celebrate mwena ngai na makiria ma mothe andu metheme tondu gatagati-ini gaka no honeka nginya mawaganu uguo muthikiriria thengi muno gututhikiriria ugie na weekend njega weekend ni ngithire Valentine we no athuka Baruthi kuga ni thengi ni tondu wa muthikiriria wa Kigosho FM guikara hau agatuthikiriria bata ukimenyerere kaundu kau tuga ka mahua ndugagikore wina mahua maingi nyumba nawe uraheo ihua na nduri waheo na mutiri muona na mwendwa ucio menyerera ndukaheo murimu wiciritie ni ihua ria wendo take care alright na witheme covenants witheme mihitwa haya mundu ngienda gukukinyira kumukinyira mundu ngienda gutukinyira no ato SMS na beno 0720 560 892 0720 892 kana utucerere mwena wa Ruiru turi oneki muno